Mwĩra Petero, ĩĩ nĩ ũnyendete, ĩĩ rĩithagia tũgondu twakwa. Kiu nĩkĩo kiugo, rĩithagia tũgondu twakwa. Gĩa kerĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Gĩa gatatũ, menyagĩrĩra tũgondu twakwa. Ũguo haha rĩ, Petero rĩ, tiwe liability, nĩ acirika. Petero arenda Mwathani amũtue mũheani. That's number one. Gĩa kerĩ rĩ, rora wone harĩa in the book of Matthew chapter 25 from verse 35. Ndarĩ mũhũtu, Irio. Ndarĩ mũnyotu, Kĩhe maĩ. Ndarĩ njera. Kĩndũra. Harĩ handũ ũraigua harĩ ũyũ ũrabatarania wa ibuku rĩa Mathayo 22, ndokire gũtungatĩrwo, okire gũtungatanĩra. Jesu ndarĩ handũ abataraga indo cia mũndũ, oka kũneana. Nĩkĩo gĩatũmire wone To give. Petero etio mbia, akĩmwĩra, ũngĩthiĩ ũnyitwo nĩ kanjũ rĩ, thiĩ ũnyite thamaki. Thamaki nĩkĩ gĩatũmire atũmane gwĩ thamaki na ndatũmanire kwĩ Njoroge, ndatũmanire kũrĩ Njoki, ndatũmanire kũndũ kũngĩ? Tondũ we endaga kũruta indo ciake in the naturals. Indo iria ciothe tũbatarĩte itikoragwo thĩinĩ wa andũ, ikoragwo thĩinĩ wa kĩndũ, na nĩkĩo gĩtũmaga tĩri Ngai atũnengere. If you can read in the book, na ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe werirwo ũhoro ũcio atĩ ũrĩtagia indo kuma kũrĩ Kĩambĩrĩria 2 kamweri ga 5. No nyende gũthoma karuga. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte na kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ, amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoirĩirie thĩ mbura ona kana na gũtiarĩ mũndũ wa tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Ũguo rĩu no nginya mũndũ arĩme kĩ mũgũnda. Mweri wa 15 ĩkauga atĩrĩ, ndigagwo mugaga andũ arĩa maugaga atĩ nĩ Adamu watũhĩtithirie, tũtingĩrutaga wĩra ũcio, ũkoragwo arĩ ũrimũ. Mau makorwo me maheni. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, aũrutagĩre wĩra na ũikaragie. Ndonaga gwakĩrĩ wĩhia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ombĩtwo arutage wĩra, na no nyende ũnjĩrĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũndũ ambĩtwo arutage wĩ Mũndũ ombĩtwo arutage wĩra. Ombĩtwo ũrutage wĩra. Nĩguo nani ndombĩtwo ndutage kĩ? Wĩra. Wĩra. Kamũhari ka mũico karenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩgetha mũmenye andũ aya nĩ tofauti. Ne Paulo rĩ, nĩ arenda gũthiĩ kanitha-inĩ wa Korintho, na Korintho 12, wa kerĩ 12 kamũhari ka 14, auga atĩrĩ, rĩu rĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩa gatatũ ngoretwo ndĩthagathagĩte njũke kwanyu, na ndikũmũhinyĩrĩria, nĩ gũkorwo ti indo cianyu ngũcaria, no nĩ inyuĩ ngũcaria inyuĩ. Ti indo ciao ena bata nacio, nĩo. Nĩo. Niĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kũheana mĩtu na gwĩka atĩa na kũrĩma na gwĩka atĩa, nĩgetha nginyĩre andũ, nĩ gĩtũmi kĩmwe. Ta rĩu niĩ nĩ njakĩte makanitha Maathai-inĩ. Maathai-inĩ matihothaga na maticokanagĩrĩria mũhothi. Matingĩruta ng'ombe. Matihothaga. Okorwo kũrĩ andũ oru nĩ Mũmathai. Mũmathai ndangĩruta kĩndũ gĩake. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Haya, haya, ndĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ ndamenya. Ndaiguĩte mũndũ ũmwe wathomithirie university akĩnjĩra atĩrĩrĩ, if you want to touch the man's pocket, touch first the heart. Rĩu ndĩciragia rĩrĩa ngahutia ngoro rĩ, okorwo mũhuko nĩ ũngahota kũhutia. Nũkahũthahũtha. No rĩu for now rĩ, rĩu Maathai-inĩ nĩ ndwaraga na ngathiĩ mũno, na nĩ ndũmagĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ njĩkagĩra maguta ngiri 20 kũndũ gwĩtagwo nĩ Kamriak, kũndũ gwĩtagwo Sosian, kũndũ gwĩtagwo Sosian ndĩkũĩ. Kũndũ gwĩtagwo Lolian, kũndũ gwĩtagwo na nginya Samburu, kũndũ gwĩtagwo Wamba. Kũu guothe ndĩna makanitha, na kũndũ gwĩtagwo Sirata, kũndũ gwĩtagwo Nkonkil, kũndũ gwĩtagwo mwena wa nona kũrĩa kũrũagwo kũrĩa Suguta Malmal, hau karĩma igũrũ, nĩ ndĩ makanitha kũu guothe. Ndũmagĩra ngiri 20, no matirĩ return ona ĩmwe. No nĩ thiaga ngakora Maathai na Thamburu na Rendile na Pokoti ta ngiri, ndamahunjĩria na ngakorwo nĩ ngũkuĩte irio na nguo. Andũ acio rĩu makĩgĩra irio na makĩgĩra nguo, kamũhari gakoima. Rĩu ndigaga andũ acio marĩega, mauga, "Baba yetu atakuja lini?" Rĩu nĩ thiaga ngahunjia na ngenagio mũno nĩ andũ acio. Ndaria tao mũno. Kĩu nĩ kĩngenagia mũno. Haya, ũguo arauga atĩrĩrĩ, ti indo ciao ena bata nacio, nĩo. Ũguo niĩ rĩu kamũhari gaka nĩko kandwaraga. Ndirĩ bata wa kĩndũ kĩa mũndũ. Ona inyuĩ twathiĩ nawe ndekire ũguo mwaka wa 2013 nĩ gwokire mũthũngũ kuma America wahunjagia makanitha mothe thĩinĩ wa Kenya, na rĩrĩa akinyire kanitha gwitũ nĩ ndarĩ host, ngĩmũtwara hoteli mena andũ marĩ nao, marĩ andũ 16 arĩa twarĩ nao, ngĩgũra irio Mother's Kitchen. Ndagũra irio akĩnjĩra kuma rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa Africa ndarĩ ona mũndũ ũhana tani ũtetagĩrĩra indo cia mũthũngũ, nĩwe ũgũragĩra mũthũngũ irio. Anjĩrire you are different, noguo nĩguo kũrĩ, na niĩ ndiendete kũheo ta ũrĩa nyendete kũheana. Nĩkĩ? Nĩ maandĩko maya, tondũ ciana ticio ciagĩrĩirwo nĩ kũigagĩra aciari mũthithũ, no nĩ aciari magĩrĩirwo nĩ kũigĩra ciana ciao mũthithũ. Ũguo niĩ ndĩ nĩgetha nduĩke abatha, na ngwĩciria nĩ ndongoretie Waime handũ, he handũ twanakorwo twĩ nake, nĩoĩ I don't depend on anyone. I don't depend in any pocket, from any pocket of anyone. Niĩ nĩ niĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa, niĩ hana Paũlũ ũrĩa warutaga wĩra. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ndikenagio mũno nĩ gũitanga nĩ gũitanga indo cia ndakeni niĩ rĩ ndakenio mũno nĩ gũitanga indo ciakwa ona njitagwo niĩ mwene nĩgetha maroho manyu magunĩke. Those are the words. Niĩ nĩ ngenagio, ngenagio mũno nĩ gũitanga indo ciakwa ona ningĩ niĩ mwene gwĩitanga, niĩ mwene ndĩitange kwĩnina na kwĩyeheria indo iria ciana cio nĩ kuga kwĩitanga nĩ kuga atĩrĩrĩ akeitanga andũ nĩgetha mamũtũmĩre vulnerable, atuĩke vulnerable, no nĩgetha makinyĩre. Those are the words. Rĩu rĩ rĩrĩa rĩothe ũraria ũhoro wa difference rĩ, hau nĩho ĩũkagĩra. Nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa makanitha tofauti. Rĩrĩa mũndũ aikoragwo aikarĩte thĩ rĩ, nĩ wĩciragia kĩrĩa ũngĩenda gĩkinyĩre andũ. Na rĩrĩa rĩothe twanambĩria makanitha, andũ amwe matiambagĩria makanitha nĩ tondũ nĩ mendete, na to ithuĩ twendaga, na to ithuĩ twaugĩte, nĩ maandĩko maugĩte. Amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, arĩa angĩ ngoro njega, arĩa angĩ wendani, arĩa angĩ nĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Rĩu hau nĩho thĩna witũ, thĩna wa hunjia wĩ hau, tondũ amwe nĩ wendani na ngwatanĩro nĩho haha, arĩa angĩ nĩ kuona monaga nĩ mekũhinyĩrĩrio. Rĩu matanahinyĩrĩrio, nĩkĩo mũndũ augaga atĩrĩrĩ, unawezaje, inawezekanaje unaniletea mtoto niombee na unakuja na 100? Rĩu nona ukanunua Panadol. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhinyĩrĩrio, na arĩa angĩ me ngoro njega. Rĩu niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩ njega, niĩ ndirutaga wĩra nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, ndutaga wĩra nĩ tondũ wa ngoro kwagĩra. Na woni waku kũrĩ ahunjia mendagia blessings, irathimo? Ona nĩ endirie ngacibũ, nĩ endirie maĩ, maguta, kuga wagũra maya ũthiĩ ũitĩrĩrie gwaku. Ona he ũngĩ ũrendagia mĩcumarĩ. Ya kũhũrĩra irathimo, rĩu akauga nĩgetha wone gwa gũcuria irathimo. Ngai. Na to ũru kĩrĩa gũthiaga rĩ, andũ a gwetha mbia rĩ matirĩ matiga kuma tene, mĩaka ya tene ona ũmũthĩ andũ a gwetha mbeca marĩ o kuo, na nĩ methaga mbeca na njĩra o yothe. Ũguo mũndũ wa mbia ndarĩ hingo atagetha mbeca, wende kana ndwende. Haya, na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao metagwo manipulators, arĩa mekaga ciama na kĩ, ona tikorwo ĩ ciama, nĩ andũ makoragwo metĩtwo magakũcwo, magathi gwĩka ũguo merwo meke, o ta ũrĩa wonaga macangi magĩka na arĩa angĩ. It is the same. Rĩu andũ acio magagĩũkĩra. No rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa ndanona, kĩama kĩrĩa gĩothe ndanona kĩringĩtwo rĩ, ndanona gĩkĩringĩka ngĩonaga, na to kĩama, nĩ nyonete nginya ona andũ magĩkua nĩ ũndũ wa ciugo. Nĩwona ciugo, akerwo akarĩrio ciugo, we ndũgakĩona, ndũgekĩona, wona weka ona no gũkũgĩa thĩna, agathiĩ ageka ũguo agakua hatarĩ njĩra ĩngĩ ya Ngai tu, tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Rĩu rĩ, no nyende kũmathaithĩra ndĩmere ciugo ici nĩ ikamarĩa, na nĩ anini mũno magakinya matu-inĩ, anini, na nĩkĩo kwandĩkĩtwo amwe nĩ makoigaga Mwathani, Mwathani, twahunjagia na kiugo gĩaku, na amwe nĩ twaragia ciugo ciaku na tũkaringa ciama. Rĩu hau nĩho thĩna ũgoka. No kamũhari ge thĩinĩ wa Atũmwo 20 mwari wa 24 kauga memenyerere inyuĩ ene. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere. Ũguo andũ arĩa marendwo memenyerere ti acirika a mbere, arĩa marendwo memenyerere ti kĩ, ti acirika, nĩ ahunjia. Na mũmenyagĩrĩre andũ arĩa othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aguo. Ũguo andũ a mbere kwĩmenyerera nĩ ithuĩ, nĩgetha rĩu tũcoke tũmũmenyerere inyuĩ arĩa twaheirwo na tũrĩ a rũru, mũrĩ a rũru na ti rwitũ. Ndũĩ mũndũ nĩ acirika akwa, niĩ ti acirika akwa, nĩ a Roho Mũtheru arĩa twanengerirwo tũtuĩke arori aguo. Ũguo niĩ ndĩ mũrĩithi, ndirĩ mwene mbũri. No rĩu andũ angĩ maugaga nĩo ene kĩ mbũri. Ithuĩ tũtirĩ ene mbũri, ithuĩ tũrĩ arĩithi, nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. Na mwĩmenyerere mũno. Gĩgacoka gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa aũgũrire na thakame yake we mwene. Ũguo ici nĩ ciao, nĩ cia Mwathani, he harĩ yakwa. Rĩu hau nĩho thĩna witũ ũrĩ, na nĩho kanitha ũkonera mbara nene mũno, tondũ arauga atĩrĩrĩ, na haha rĩu noho Paũlũ ararĩria, na nĩkĩo nyendete mũno ndeto cia Paũlũ. Nĩ njũĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thĩinĩ wanyu. Ũguo Gĩthĩa ya disclaimer. Nĩ marĩtonya thĩinĩ wa kĩ wanyu, na ĩgakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thiritũ-inĩ yanyu, na maticayagĩre rũru rũu. Ũguo rĩu kũrĩ acio na nĩ arathe maandĩko-inĩ, matigacayĩra rũri rũrĩkũ. Nĩkĩo rĩu mendagia maguta, nĩkĩo mendagia indo, tondũ kĩrĩa mena bata wakĩo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo, no ti kĩrĩa mũndũ arĩ, ti ũrĩa mũndũ ahana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone aingĩ mũno nĩ mohoragaga nginya iheo na makoraga cioneki, tondũ nĩ marenda kũrĩa kĩu kĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka, nĩ ũrakĩmaigua na hau nĩ ũkũbatara gũtinda ũkĩrwo, nĩgetha magucĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Maũndũ ma kĩ motũrĩka na wana maigua. Rĩu Biblia ĩgakiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Ũguo nĩ kuga arenda kuga atĩrĩ, arenda kwarĩria kanitha nĩgetha ndũkae gwĩka ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na andũ arĩa marĩirio rĩ, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩo maragĩrio kuma o kĩambĩrĩria. Ũguo niĩ ndĩna thĩna mũnene na ahunjia acio, na ndĩna thĩna mũnene mũno na ũrĩa mekaga. Na rĩu ũguo nĩguo thĩna ũrĩa wakwa ũgũtũra, na ndiramenya tũgacoka twĩke atĩa. Na andũ magacoka marĩkĩrĩrie kũ, tondũ ũndũ ũndũ rĩ nĩ ũrĩ thĩna waguo. Ta rĩu ũrona haha ka message kau kandonya gatonya haha rĩ, nĩ kũnjĩra karanjĩra njĩkĩre ngari ciakwa maguta. Nĩguo ndĩrerwo haha njĩkĩre ngari ciakwa maguta cithiĩ wĩra. Ũguo rĩu niĩ haha ndĩraria rĩ, gĩthĩi no kĩreka atĩa? No kĩrathĩa. No kĩrathĩa. Hwaĩ-inĩ no ndĩkorwo ndĩna mbia. Ona ta rĩu ũmũthĩ no ndarĩhwo tũthendi. Ũguo ndaigua rũcinĩ nĩ tũgũthiĩte kawĩra. Tũraumire ira thaa 9 cia ũtukũ, kinya ũtukũ tũrathiĩ, kũraura tũraiga ngari. Ũguo mathaa mangĩ nĩ ndakorwo ngĩrĩhwo mbia tũrutĩte o ira. Nĩwakĩiguĩra. Rĩu tondũ ndirarora rũru, ndirarora acirika rĩ, Ngai nake aheaga gacĩra gakwa. Ngai ageraga njĩra ĩngĩ. Ta rĩu ndutaga wĩra gwa Kĩroce na nĩ ndĩhagwo mbia. Ta rĩu makoretwo mena tũbeca twakwa twa kuma 2016 tũngĩkinya mirioni 4.5. Rĩu maranjĩrire ũmũthĩ, manjĩra nĩ makwambia kũrĩha mbeca icio cia 2016. Nona Ngai nĩ akũndeithia ona njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thiĩ ngĩgĩaga kĩndũ gĩakwa. Rĩu ndingĩtinda ngĩrora kĩondo kĩa mũho kĩa mũhothi, na nĩguo njugaga. Gĩa kerĩ, ndĩna mũgũnda. Mũgũnda wakwa nĩ ũheaga irio iria ciothe ingĩbatara. Ũguo ona kũngĩkorwo gũtarĩ na mawĩra rĩ, ndĩna mũgũnda ũrahe kĩ gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Arabu ndauma hau rĩ, toguo wiki njĩkaga. Na ngwĩre na handie kana nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ andũ maumaga ona kũu, mũndũ akanjĩra ndaigua njoke ngũrathime. Niĩ ona ndimũĩ. I know. I believe that. Ta rĩu niĩ Tuesday ya last week nĩ ndĩrareheirwo cati ĩmwe ikũ njerũ iria ciumaga 3000 3 3 3 3 3 3 3. Mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, bishop wakwa, ndũgwĩkĩra nguo ngũrũ kĩũngano-inĩ. Ũguũragie njerũ o mũthenya. Rĩu nĩ njĩkĩrĩte 4, ndigĩtie 6. Rĩu tiga nĩ tũtarĩ thaithi 1 rĩ, no Rĩngĩ inũka na ng'ima. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo niĩ Mwathani andathima. Heo nĩngũthiĩ njĩkĩra. Agũtwegerera gwa seremala. Rĩu ũguo nĩguo gũthiaga. Na niĩ tondũ nĩwona thomete, tondũ nĩngĩthomete, ndirĩ ndarĩhĩrwo ona teni nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ hingo mũtumia wakwa arĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ, ndarĩhire 600,000 na ndiarĩhĩirwo na thumu nĩ mũndũ. Ndietire fundraising. Ndarĩhĩirwo no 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 by then NHIF Yes. yandĩhire tondũ ndarĩ nĩ mũtware India rĩu ngĩmuonera handũ ha gũthondekithia na ndamũtwara ndiarĩhĩirwo nĩ mũndũ niĩ nĩ ngũrĩte mũgũnda na ndirĩ ndarĩhĩrwo nĩ mũndũ ndwarĩte ngari ĩyo rĩu ona hau nĩ ngari yakwa ya 12 ngari iria ndĩgũrĩire nayo ndagũrire 2019 na ndamĩgũrire mirioni 4 na ndirĩ ndarĩhĩrwo ona thumuni na mũndũ. Wow. Niĩ ndirĩ kĩndũ gĩa kanitha mangĩũka magĩre na iria marehete rĩ nĩo magũraga ngareherwo kĩa hinya. Hallelujah. Rĩu nĩ ndĩ macini ya kũhũra nguo ĩ hau yagũrirwo nĩ acirika na tini kũmera nĩ kũrĩ birinji na tini kũmera niĩ nĩ gũkora ngora ngoria nĩ cia ũici ngerwo nĩ acirika maugire tondũ haya nĩ wona ũrĩa kwĩragwo pastors day niĩ ndirĩ na ndikumĩtio na hunjia akwa ndĩmeraga rĩu gwĩkaga ũguo tondũ no nginya mende kĩrathimo ĩ mokaga makanjĩra twĩna ngatho rĩu no wage gũcokia ngatho. Wahinga maitho gũkona ngatho nĩ ngari. Rĩu ngĩrĩkia rĩ ngakora mbahaca cigĩtwo hau Oh. magũrũ-inĩ makwa ngĩrĩkia gũcokeria Ngai ngatho andũ aya othe Ngai mena ngatho. Kumbe nĩ ũcirika ũguo icokanĩrĩirie tondũ nĩ maugaga nĩ tũkũgũrĩra mũhunjia witũ kĩ irio ũguo nĩguo mekaga noguo nĩguo mabangaga niĩ itarĩ ho na ingĩmenya mbere binganaga na ũhoro ũcio ũrĩa ũtarĩ wa wona ũguo rĩu ndimenyithagio. Ndwendaga tu surprises. Aca ndiendaga ndiendaga tondũ na niĩ Ngai nĩ andeithĩtie. Rĩu kĩrĩa mekaga maikaraga tondũ nĩ moĩ harĩa ngũraga nguo rĩu mathiaga ho Saizi yake. makoria size yake ngakoraga hĩndĩ ĩyo nderwo nĩ kũrĩ na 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 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ kwĩna ngatho irenda gũcokio rĩ ngakora thuti hau gĩtĩ kĩu ũrona kĩu ũrauga gĩkĩ nĩ gĩakwa kĩnu nĩ gĩa kana kũgũrĩrwo niĩ njiguaga kĩoywo na igũrũ gĩgoka gĩkĩinagĩrwo tũraroya kĩrathimo ngaigĩrwo gĩtĩ hau niĩ ngaikarĩra niĩ ndirĩ ndenda tondũ na nĩo no manjũĩ ndiendete kwambatĩra no Ngai nĩ andeithĩtie. Wow, wow, wow. I think what have you learned? Nĩkĩ kĩu wathoma? Ũndũ ũrĩa ndathoma kuma kwĩ bishop nĩ atĩ kũheana kũhe ndũ like kũheana nĩguo gũtũmaga ũrathimwo. No ti gũtũra umĩte thutha ũhoyaga nĩpe nĩwe niĩ ndĩ mũhunjia waku niĩ no ngwĩthũĩre mũkonyo nĩwe no Mũhunjia ndangĩgwĩthũĩra mũkonyo nĩ akũmũruma. Kwĩ ho ahunjia matindaga kuo magĩticĩra acirika atĩ mwaga gwĩka ũũ no njuge ũũ mwaga gwĩka ũũ no njuge ũũ no nĩ waigua bishop arauga angĩmenya mbere hena kaũndũ mũrenda gũbanga ga gũka kũmũ surprise agakahinga tondũ ndekwenda mũthiĩ na kũu mũkiugaga nĩ twĩtagio ĩĩ atĩ nĩ kũraba nĩ ararĩ ho gũgĩbangwo. Ndathire hĩndĩ ĩmwe kĩũria Yes. ngĩcemania na mũthuri akĩnjĩra nĩ akwendaga kwaria nani ndanyua hoteli handũ hetagwo Cool Breeze Daniel nĩ ahoe na njikarĩte ũguo harĩ mũthuri warĩ thutha wakwa nĩ ndĩmũĩ no tũtiarĩ ngwatanĩro tioyaine mũno na akĩhe ũhoro ũrĩa ingĩmũteithia tondũ nĩ aranorire banga na araingata acirika kanitha na rũhiũ na akĩhe karũgano kau ndathekire tondũ rĩu ndathekaga o ngĩiguaga maithori atĩ ngĩmera maingĩre ngiuga mũrango ũhingwo mambe tũrĩhe kanitha na mangũrĩre irio tondũ ndĩ mũhũtu anga makĩrega akĩmahũra na banga akĩmahanyũkia itũra rĩa kĩnamba mũthuri ũcio nane wa Catholic warĩ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ ũcio mũtware gwa psychiatrist nĩ mũgũrũki no no nĩ mũhunjia rĩu rĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe itendete kĩrĩa niĩ nyendete ti atĩ ingĩheo ndingĩrĩa tondũ nĩnderĩtwo nĩ bishop wakwa atanakua nĩanjĩrĩte ona ũngĩgacemania na kĩonje kĩrakurura thĩ akũnengere kĩndũ ndũkanatige tondũ we nĩwe wĩna kĩrathimo gĩake nĩma nĩ ndĩ kĩrathimo gĩa kũrathimana no ti kĩa kwĩĩtĩria. Yes. Niĩ ndĩrakeire baba na mami itagũteithio nĩ my brothers tũciarĩtwo tũrĩ 13 na ndĩ number 2 na thĩinĩ wa andũ 13 ndĩrakeire mami na baba nyũmba ya 4.5 million na ndinametia ona thumuni na ndĩrarĩkia kũhingũra ona harĩa ĩtigarĩte ĩtĩ nĩrenda kĩndũ 300,000 kana 400 Single handedly. Guoko gwakwa ona mũndũ ndamwĩra agaitĩrĩria maĩ akandĩhia ngarĩha nĩ maĩ araka na nĩ kwa nyina. Irathimo ciakĩrĩ ciaku. Yes. Rĩu niĩ ndoire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ ndiarĩtwo ndĩ nyiki baba na mami rĩu baba na mami ndĩthiaga ta rĩu ndarĩma ngamatwarĩra mũtu ngũnia na gwake kwĩna mũgũnda na nĩ kũmagethaga no nini ciakwa ngauga nĩ niĩ ndĩramahe gĩa kũrĩa mami ndangĩnyua cai ũtarĩ cukari Ũguo after 2 weeks ngũraga kilo 25 nganeana. After 2 weeks kilo 25 nganeana, tondũ mami ndangĩnyua cai ũtarĩ cukari, na rĩ angĩambata wĩho. Angĩambata cukari ũguo, tondũ nĩ ambatagia macani na pressure, Ndubia. ngĩigua nĩ arwara, ona ndibataraga kũgũra ndawa, thiaga ngoya cukari. Na gacukari gũtarĩ. Nganengera mwanake wĩtagwo Kĩburu, ngauma, "Mami, nĩ harĩ mũrigo." Akanjĩra, "Nĩ cukari ĩ, nĩ ndahona." Kaharuru kakoya cukari, akoragwo e mwega take, na nĩ mwĩthĩ mami gũkĩra niĩ. Nĩ niĩ ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ĩĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu niĩ njiarĩtwo ũguo, na niĩ ndirĩ thĩna, na ndakwĩra ta rĩu ona ingĩmũtwara store gũtiagĩte mĩtu rĩu bale ta 4 iria rĩu itigarĩte, ndĩrenda kuongerera ingĩ tarĩki 10 na kĩndũ mweri wa 9, ngahota kũhe andũ angĩ 100 nĩgetha ndĩmahe irio. Na ndakwĩra ona acio angĩ no ndĩrabanga ũguo, tondũ nĩ ndĩ tũmĩgũnda tũingĩ. Ngai nĩ ahete tũmĩgũnda, ndiagĩte o mĩgũnda, ndiagĩte o taitũ 2030. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake ndĩreciria gũteithia na mũgũnda. Nĩkĩ? Ũcio nĩ niĩ. Ĩĩ. No ti ũrĩa ũngĩhota, no nginya wĩkĩre korwo wĩ na thĩna, wĩ nginya wĩ na God, tondũ na ithuĩ tũtihena. Maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa, na nĩkĩo gĩtũmaga gĩkĩ nĩkĩo kĩnimuvaga. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe tũindo. Ndingiuga nĩ ndĩ indo nyingĩ, no tũu ndĩ tũnini rĩ, ndiũĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũhe. Ta rĩu ona ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ngorwo ndĩna marori makwa ma kũgĩra mahiga na gũkua mĩthanga, ndiũĩ gĩtũmi. No ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokanĩria Mathani 15, kĩrauga atĩrĩrĩ, "Na rĩrĩ, mwaka wa mĩaka 7 yathira, nĩ ũgathondeka ũhoro wa atĩ mathirĩ marekanagĩrwo. Naguo ũhoro ũcio wa kũrekanĩrwo mathirĩ ũrĩthiaga ũũ: mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrĩirwo thirĩ arekere Mũisiraeli ũrĩa ũngĩ kĩrĩa amuoheire amuohereire. Kĩndũ kĩu amuohereirie rĩ, ndakanareke ndakanetie Mũisiraeli ũcio ũngĩ kana mũrũ wa ithe wanyu, nĩ ũndũ Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ wa Jehova Ngai, Jehova wa atĩ mathirĩ marekanagĩrwo nĩ ũrĩhunjanagĩrio. Mũrũrĩrĩ wahota kũmũrandũra thirĩ, no rĩrĩ, kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩna mũrũ wa ithe wanyu rĩ, guoko gwaku gũtikanakĩrekane, nĩ gũkĩrekanĩre, nĩguo gũtikagĩe athĩni thĩinĩ wanyu, nĩ gũkorwo Jehova ndarĩ hingo atagatũma bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu akũheaga ũtuĩke waku. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩrũmagia uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, no menyagĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe ngũgwatha wĩkage ũmũthĩ." Ũguo gũtirĩ hingo athĩni matagakorwo harĩ we, nĩguo Biblia yugaga. Na tondũ thĩinĩ wanyu gũtikaga athĩni, no nginya mũbange ũndũ wa gũtũmaga athĩni acio matige gũkorwo marĩ athĩni. Ũguo Ngai rĩ arathimaga andũ kũgerera arĩa angĩ. Na tukona destiny helpers, destiny collectors. Yone na Ngai rĩ, haya, ta rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũgiria mũndũ ũyũ agathũkũme atĩ gũtuĩka nĩ ndĩramũhe, no ũbatiĩ kũmũteithĩrĩria gũthiĩ gwĩka ũguo. Mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, "Ndiheanaga tondũ ndĩna indo, no ndĩheanaga tondũ nĩ njũĩ kwaga ũrĩa mũndũ aiguaga atarĩ." Ũtarĩ. Ũguo rĩu nĩ tondũ kwaga nĩ ũĩ ũrĩa kũhana rĩ, wakora mũndũ wagĩte rĩ, ũkamũnengera, ti tondũ wa nĩ ũĩ. Niĩ thiaga nyũmba gwakwa, ngoya nguo ciakwa iria ciothe ndĩrerirĩria, iria ciothe itarekĩra, ngaciĩkĩra handũ, nganeana ciothe igathiĩ. Ũguo nĩguo njĩkaga. Na niĩ ndatua gũcokerio no gũcokagĩrio. Kwĩ hingo, tiga nĩ ũndũ itarĩ na mbica, nĩ ingĩakuonia mbica, ndĩroire ngari ĩyo yakwa njagĩte mbeca cia gwĩkĩra nguo hĩndĩ ĩrĩa kwahũranirwo kũrĩa Olmoran. Ndekĩrire ngari ĩyo yakwa nguo, nginya itĩ ciothe, nginya mbere, nginya thutha, nginya buti, na ngĩoherera igũrũ, ngĩthiĩ ngĩcita kũndũ, ngiuga iheo athĩni. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, na Mwathani andathimaga o ũguo, na ndirĩ thĩna niĩ wa kũruta. Noguo nĩguo ma ya Ngai ĩrĩ. Nice. Bishop, hena ngũrani ĩmwe yaku na other bishops, other pastors. Let's come to generations that we have. Twina generation Gen Z, twina Gen X, twina Gen Alpha, twina generation ciothe. Na generation ici ciothe ri, perspective kana point of view ya maundu ri ni very different. Waria ndeuria, it's been a long time since I had such wisdom from a man of God. Niki wathi kundu, either mugakumwo, either mukanegenio, Mũkahũrwo makobi. Mukahurwo makobi makonde, either muka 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 mukerwo tu kiundu we mutira gutiri kindu kindu murathoma. But from you, I've wadirikania maundu maingi, like the power of giving, the power of accommodating. You've accommodated a lot of people into your life, na nikio riu Ngai agukinyitie hau uri. Kwina difference muno ya pastors a Gen Z, Gen X, na generation itu millennial, na generation yanyu. A very big gap, tondu ona kinya Gen Z mararizo thaa ici ni very different. Akorwo nĩ tondũ nĩ ũrona maandamano nĩo mararehe 20B kĩrĩa maũndũ mathiĩ ũrĩa kũrathiĩ. Na kũrĩ ona hunjia Gen Z. Na kũrĩ ona hunjia Gen Z na millennials, na ndũngĩigua mũthu at any given point ũigue atĩ mũraria na mũhunjia ũyũ arakwarĩria ciugo ici cia tondũ ciugo cia gũtoo cancel cina ũritũ. Nĩ aratũma bishop amesema, I need to Ũkageria nginya kũrirĩti na ũndũ ũngĩ, ũkona ũkagucia ithabu rĩaku ũkona nĩma. No ya gũthikũ ici nĩ ũcio, ũcio tigana nake, niĩ kanitha ũcio ndigũcoka. Ndiendaga kũigua akĩaria. Ndiendaga kũigua ĩ. Nĩkĩ kĩu? What are they missing? Biblia yugaga atĩrĩrĩ, haya, first of all nĩ atĩ gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũbatiĩ gũkorwo e millennial kana Gen Z. Mũthĩnjĩri Ngai abatiĩ gũkorwo e mũndũ wa mwanya. Ndaiga mũndũ wa mwanya tondũ he kiugo ngũgũthomera gĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 2 kamũhari ka 7, tondũ rĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha andũ mahoyage ũtarani harĩ we, tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova mũnene wa ita. Kĩu nĩ kiugo, nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha andũ mahoyage ũtarani. Hatinandĩkwo arĩa akũrũ kana arĩa anini, harandĩkwo andũ othe. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai abatiĩ gũkorwo thĩinĩ wake kwĩna gĩthima, na gĩthima kĩa maĩ gĩtinyuagwo nĩ arĩa akũrũ, gĩtinyuagwo nĩ arĩa anini, kĩnyuagwo nginya nĩ ng'ombe na mbũri na indo iria ingĩ. Na Jesu akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 37 atĩ naguo thĩinĩ wanyu nĩ kũriumaga gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Haya, na ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ikanyuaga gĩthima kĩu kuma kũrĩ inyuĩ. Andũ aya nĩ ithuĩ twandĩkĩirwo na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nao, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩte andũ aya othe, Gen Z, millennial, kuma millennial rĩu nĩ kuma kũrĩ inyuĩ rĩu, tondũ twĩna ciana ciĩ marika manyu gũikũrũka ũguo. Rĩu ndĩraria horo wa hakwa rĩu, tiga rĩu niĩ Gen X. Na njuge kĩrĩa kĩrabatarania rĩ nĩ gũkorwo wĩna kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩrutaga kĩrĩa kĩrabatarania kũrĩ andũ acio. Tofauti ĩrĩa ĩkoretwo ĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ amwe nĩ magire gũthoma, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthoma nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũngĩikarania na andũ aya, ũhote kũmenya ũrĩa ũngĩtwarana na andũ aya, tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũmenya hakiri ciao ireciria atĩa. Nĩkĩ ti ni njugĩte, no maandĩko maya, na nomo ngũgũthomera thĩinĩ wa Habakuku. Habakuku rĩ, nĩ ndaiguire mũndũ ũmwe kuma Amerika tũcemanĩtie akĩenda kũngũithia thĩ, anjĩrĩte the book of Habakkuk, nginya ona niĩ ngĩgwa thĩ. Anjĩrĩte the book of Habakkuk, rĩu rĩ ngĩrigwo Habakkuk rĩ nĩ ndũ. No nĩ aririe ndeto yarĩ njega. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa Habakuku 1, ngwambĩrĩria gũthoma kamũhari ga 5, atĩrĩrĩ, ta rorai ndũrĩrĩ-inĩ na mwĩyonere ũhoro wacio na mũmake mũno mũno, nĩ ũndũ rĩ he wĩra ndĩraruta matukũ-inĩ manyu na mũtingĩtĩkia atĩ nĩ ndĩraũruta ona mũngĩheo ũhoro waguo, nĩ ũndũ nĩ ndĩrarahũra Akalidei. Rĩu nĩ nona nyamũ ici tũreta Gen Z nĩcio ici, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie. Akalidei. Ya Akalidei, na nĩ rũrĩrĩ rũĩ mũno. Rũĩ rũĩ rũrĩ rũĩ mũno. Rũgĩ. Rũĩ rũĩ nĩ rwĩ mbara. Okay, okay. Rũĩ mũno na rũhiũ ma ĩtiguo kũrĩ. Okay. Na nĩruo rũgeraga thĩ yothe o ta ũrĩa yaramĩte rũtegwatĩire kĩndũ, rũkegwatĩre kĩndũ gĩa gũtũrwo gĩtarĩ kĩaruo, ĩtiguo kũrĩ. Nĩ andũ a gũtua nda, a gũtuana nda, na nĩ a kũmakania mũno, kana tiguo kũrĩ? Ningĩ nĩ gwĩtuĩra metuagĩra cira na na ona metĩaga o ta ũrĩa meendeire. Mbarathi ciao irĩ hinya gũkĩra ngari, nao nĩ eĩ gũkĩra njuũi iria ihaicaga hwaĩ-inĩ, nao nĩ andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, na nĩ etĩi mũno, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Na ti-itherũ andũ ao arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi maroima kũndũ kũraya, makahanyũka mũno ta mehumbĩte, mombũkĩte ta nderi ikũhanyũka ũrĩani ũrĩani. Rĩu rĩ, wĩrorere wone andũ acio rĩu nĩo maretwo Gen Z. Na ũrore ĩrĩ ti maandĩko maugĩte, na ti Ngai ũharĩrĩirie. Na rĩu ũngĩũria ũhoro wao, ĩndĩ ũkĩbatiĩ gũkorwo wĩna kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha ũhote kuonania ũrĩa ũngĩtara andũ aya nĩgetha mahote kũrũgama. Rĩu rĩ, niĩ ndĩna Gen Z njiarĩte, ndĩna Gen Z gũkũ. Wa mbere, ndũkanamakararie, no ndũkanametĩkie. Mũrabatara gũka to an agreement. Ũguo nĩguo nĩguo kũrĩ. Nĩgetha mũhote gũtwarana rĩ, ndũkanamakararie. Tondũ one, maũndũ marĩa moĩ ndũĩ. Gĩthomo kĩrĩa we wathomete na kĩao itingĩiganana. Ũguo mangĩenda gũkũnina na ũgĩ rĩ, nĩ megũkũnina. Ũngĩmakararia rĩ, megũkuonia ũndũ ũgũgũconora. No ndũkanamakararie, no ningĩ ndũkanametĩkie. Nĩgetha gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, ũmenye ũ balance kĩrĩa marabatara na kĩrĩa marenda. Tondũ kĩrĩa mũndũ arenda rĩ, ti kĩrĩa arabatara. Ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Nĩ indo igĩrĩ tofauti. There is want and a need. Okay, yes. Want rĩ, nĩ kĩrĩa ũrenda. But kĩrĩa ũrarikwaya rĩ, nĩyo need. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩbatara kĩna, no ti kĩo arenda. Rĩu kĩrĩa arenda nĩ kĩngĩ tofauti. Rĩu ũngĩmenya between the need and the want, between the requirement and the want, tondũ want nĩyo rĩu kuga kĩrĩa kĩragwo atĩ ndĩrenda thaa ici, nĩguo ndĩrenda rĩ, nĩ ũkũhota kũ strike the balance. Noguo noguo tũngĩhota andũ aya kanitha-inĩ rĩ, matirenda kũina, no marenda kũ dance, kũ dance. Mapangale. Na nĩ megũcina. Rĩu handũ harainirwo kĩũndũ kĩngĩ, ndiramenyaga ũrĩa kĩrerwo, no ndathikĩrĩria rĩ, ndĩracoka ndaigua ti kĩũru, ti kĩa ngoma ĩ, nĩ kĩa Ngai, no nĩ kĩũndũ kĩrainwo kĩrarehwo na mbica ĩngĩ. Na ndĩrametĩkĩria maine, na andũ acio tũraiguithania mũno, na marauga mwanzu we ndio tunataka, we ndio uko. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, tondũ rĩu andũ aya rĩ, kĩrĩa weka rĩ, ndũnamareka, ta rĩu nĩ ndĩrakorirwo nĩ andũ gũkũ, o acio Gen Z icio marangora maranjĩra o mararathimwo nĩ nyĩmbo cia ndaci na cia kĩrĩa gospel cia kĩrĩa, ona cia ndaci maranjĩria cia ndaci. Maraugire secular, maraugire now we want the secular music to be done in the church, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo. I strike the balance. Ndĩramera atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndirĩ na thĩna, inyuĩ inai, no mũgĩe na mũthenya wanyu wa gũka mũgeka practice, mũgoka tũkamũthikĩrĩria, twamũthikĩrĩria tũkaigua kana nĩ mũreka atĩa, nĩ Basi, mũrahotana. Reke ngũrie, Bishop. Secular maruga maruga marenda kũgũra secular. Rĩu secular ĩrĩa ĩrahũragwo ndinamĩmenya, tondũ rĩu ndirenda rĩrĩ, ndirenda kũ haya, ndirenda kũrega, tondũ ndiramenya nĩ ĩrĩkũ, no ndirenda gwĩtĩkĩra. Rĩu ndiramera mekage ũguo, na hĩndĩ ĩyo mareka maroka kũgomana kuo nĩgetha maine icio rĩ, ngorwo ndĩha. Nĩ megũgĩtĩkĩra. Matienda wambe ũigue mbere. Marenda igũkore harĩa kĩo. Ndona nĩ ndahota, nĩ Arĩa ndamahota. mapanga rĩ. Rĩu kumagia hau rĩ, arĩa marĩ na thĩna ũcio rĩ, magĩthiĩ kũu kũngĩ, na arĩa rĩu mangora kanitha-inĩ rĩu ngĩmera handũ ha nyĩmbo ici rĩ, ethai nyĩmbo njega mũ dance. Which prompted me to ask the next question, eh? Ĩĩ. How do you make sure, tondũ niĩ ndathomagĩra gwitũ nĩ flyover, Ehe. ndathomagĩra kanitha wĩtagwo Pefa, Ĩĩ. na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa gospel fathers mokaga, Ĩĩ. MOG, Ĩĩ. rorikana rĩrĩa mainaga, Ĩĩ. "Eh, tukisema gospel unawika." Ĩĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kũina nyĩmbo icio kanitha-inĩ, Ĩĩ. na nĩ twa rĩrĩa twambĩtie kũina rĩ, Aha. kanitha ũcio nĩ waihũrĩte, nĩ waihũraga ciana mũno Ĩĩ. mũno mũno. Ehe. How do you maintain these Gen Zs and these young boys and girls mathiĩ na mbere gwa kanitha-inĩ? Ha- wagweta about music and dancing na secular, ukiuga ah, ah, you need to be there nigetha ũigue nyĩmbo iria maraina. Ĩĩ. How do you balance that nigetha rĩrĩ andũ aya next Sunday they look forward to coming to church? Nona ati aroni Sunday gakinya rĩ, nataka kuona tu dance ile ngoma tuli practice, ndĩrenda tũthiĩ tũine, ndĩrenda gũthiĩ ku present. How do you balance na nigetha ũkama maintain na ũkama contain na kũma maintain matigathiĩ na nja kana mathiĩ makanitha mangĩ? Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, andũ aya ndũngĩmagiria gũthi, no ũkũmahe a conducive environment matangĩona kũndũ kũngĩ. Oh. Ĩĩ, haya, ndũngĩmagiria gũthi. Ta rĩu rĩ, ithuĩ ahunjia rĩ, nĩ twĩraga andũ nĩ tũgathiĩ kũndũ na tũgatangatha, ona wiki 3 sitakuwa ile tarehe fulani sitakuwa. No mũcirika rĩ, tondũ aigua ndegũka kanitha rĩ, torio wathiĩte rĩ rĩa mũico, aigua ndegũka rĩ, ndaugaga. Ĩtiguo? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ na control ya gũka na gũthiĩ na gũcoka, but what you control, it is what you give. U make sure ndangĩmĩona kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũguo? Ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũkũmahe ka freedom keho kena restrictions, tondũ nao ũngĩmarekera meke ũrĩa mekwenda rĩ, mekũgĩa Na thĩna. gũcina kanitha. Ĩĩ. Nakuo rĩu kumagia hau rĩ, ũcoke ũmahe wĩra, magakorwo marĩ anogu. Rĩu kĩrĩa gwekire rĩ, kanitha gwitũ kana makanitha-inĩ maingĩ rĩ, athuri nĩo moire mawĩra mothe, makĩaga kũhe andũ aya ethĩ mawĩra. Maga kũmahe mawĩra rĩ, tondũ ndĩrakorirwo he he ũmwe nderete kuma 2006, nĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ, arathomagĩra Mount Kenya University na nĩwe ũheaga cai no igua no university. Nĩ ndagĩtarĩ, ndarĩ arathiĩ tondũ ndarĩ arona wĩra mwega, arenda gũthiĩ America. Mũirĩtu ũcio aranjĩria atĩrĩrĩ, "It is our time now, bishop, to give us the children of this church to be the servers of these people. They have served us a lot." Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nao atumia arĩa mekuo angĩ agonyoku nginya magũrũ nĩ arthritis rĩ, nĩ maregeire itĩ-inĩ, matirenda kũruta Matirenda wĩra. kuma hau. Ĩĩ, na waya rĩ, mara ĩĩ, tũtingĩnengera andũ ethĩ wĩra. Rĩu nani kĩrĩa njĩkaga rĩ, nĩ kũrehe conducive environment. But don't you think it's the same thing happening with our government? Ĩĩ. Mararegera hau nĩkĩ? Mararegera harĩa. Mararegera harĩa nĩkĩ? Ĩĩ, na nĩho thĩna Na ũrĩ. nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ Yes. ta rĩu rĩ, ũkũhaya thĩna, twĩna mathĩna merĩ, na nĩho ndĩrenda kuga ndũngĩeheria kĩrĩa gĩkũrũ, ta tini njugĩte. Underline that. Ĩĩ, kĩu gĩkũrũ ndũngĩeheria. Ndũngĩeheria. Tondũ nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ kĩgĩe rĩ, hena kĩrĩa gĩkũrũ. Yes. Oh. Na kĩrĩ oho. Na gĩkĩ gĩkũrũ kĩngĩehera rĩ, gĩkĩ kĩerũ nĩ irrelevant, tondũ gĩtirĩ na foundation. Ebu zoom, ebu zoomia bishop yo. Sokera, sokera ũguo ũguo. Yo, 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 yo. Atia atia. Ndũngĩeheria kĩrĩa gĩkũrũ, tondũ ũngĩeheria kĩrĩa gĩkũrũ, wanina the foundation ya the new. Na hingo ciothe mũndũ nĩ relational. You relate with your past and your future. Yes, ũngĩaga kũrirĩti na kĩrĩa kĩarĩ kuo kĩambĩrĩria, ta ũrĩa woiga ndarĩ wa flyover na nĩ twainaga na twekaga rĩ, ndũngĩrĩha ũmũthĩ. Ũguo no nginya kũgĩe na tene nĩgetha kũgĩe na ũmũthĩ. Ũngĩeheria haya, ta rĩu rĩ, wakiri gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno athomaga nĩ history. Nĩkĩ na history ĩtũteithagia kũmĩka way ya rũciũ, no ndĩmĩtĩkaga rũciũ yo nyene? Ai. But from the history kwĩragwo hĩndĩ ĩmwe mwaka mũna rĩ, mũndũ mũna oigire na nĩwe waugire, ona no waugire rĩ, rĩu nĩ tondũ wa waugire rĩ, tũngĩtua gwĩka ũũ rĩ, tũngĩka ũũ nĩgetha maumĩrĩre maya. So if we tũtarĩ na yesterday rĩ, we don't have today. So today is made by the materials of Yesterday. Yes. Ndũngĩkĩhota kweheria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tondũ wĩna kĩerũ. Gĩkĩ kĩerũ gĩtirĩ na basement. Nao anake aya ũrona ndũngĩhota kũmehereria andũ thuri aya akũrũ. Ta rĩu okorwo ono anake atheri thĩinĩ wa Kenya ĩngĩrĩ kũhĩa ĩgathira. Nĩguo. Kĩrĩ mũhu. Thiĩ thĩinĩ wa parliament ĩrĩa ĩho, rora andũ arĩa othe tũracagũria Gen Z, othe arĩa me parliament, thiĩ ũmone ũrĩa mareka. Ũngĩmarora wone rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mangĩaga kũgĩa na government na governor cia kũmanyitanyita, Leadership. Leadership, kũmera haha tũreka wega rĩ, matingĩthiĩ na mbere tondũ o marona kĩrĩa marenda. But do you know, hingo ciothe nĩgetha ũhote kuma Nairobi ũke Naivasha rĩ, no nginya ũmenye njĩra, na njĩra angĩkorwo ndũmĩũĩ no wonirio, na ũrĩa ũngĩkuonia nĩ ũrĩa warĩ ho wanamĩgera. Got that? Wisdom, wisdom, wisdom. Mũndũ wanamĩgera. Yes. Reke njuge ũũ, kwerirwo mũkũrũ gaya wonie mũruna mũgaĩre. Haya, kĩu gĩtikehera, kĩu gĩtikehera. Na kwerirwo wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũrĩa ũngĩ, no nĩ kuongererwo ti kweherio. Ti wathi wakũra weherio, ũrehwo ũrehwo ũngĩ. Wathi mwerũ. Aca, nĩ kuongererwo wongagĩrĩrwo, tondũ nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ na mbere nĩkĩo kĩrabatarania mũthiĩ boi-inĩ. If you can go into the book of Mashakaya, tũmĩtaga Lamentation, ũthiĩ thĩinĩ wa Lamentation ũgũkora atĩrĩrĩ, Biblia ĩrauga wega atĩrĩrĩ, atĩ athuri arĩa maikaraga kĩrĩa maikaraga boi-inĩ nĩ eheru. Kwĩna rũrĩrĩ rũĩ mũno rũtangĩigua, rũtangĩathĩkĩra, arĩa ũmũthĩ matarĩ mũndũ ona ũmwe mangĩigua na mangĩathĩkĩra ta ũrĩa tũgũthomete harĩa. Rĩu kĩrĩa gĩthiaga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũcoke thĩinĩ wa boi rĩ, nĩgetha twĩrwo ũrĩa gwaikaraga tene. Twĩrwo ũrĩa gwaikaraga tene rĩ, nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo relational, tondũ mũtũrĩre ndũngĩũtũrĩra, ndũngĩũtũra wĩ wiki na vacuum. You cannot live in a vacuum. Ndũrĩ, hatirĩ handũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩna vacuum. Na if you can live in a vacuum, no ũkorirwo gũikara the world of your own. No nginya ũbatare kuonererio, na nĩkĩo tũkoragwo na teacher and a student. A student. Na gũtirĩ student ũrutaga ũrĩa ũngĩ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũgĩ atĩa kĩũria kĩrathi kĩa acio angĩ ndũngĩmathomithia. Ũyũ nĩguo, ũyũ nĩguo amahũthiragia gĩthweri kũu. Tamthilia. Na hau. Tangeri. Yeah. Wow. Na ta rĩu rĩ, ndĩroragĩra ũrĩa anake mendaga gũtwara ngari twĩ bara. In fact, tiga nĩ ithuĩ gũkorwo twĩ bara, anake aya mangĩakuire tene, tondũ arenda gũthiĩ na thibindi ya 180, nĩ arenda kuona ngari ĩno yahutia. No rĩu mũndũ ũngĩ nake wanona ũrĩa rĩrĩa ya 180 yamũtwarĩte, rĩu akamwĩra ya 180 rĩ Yekire ona nona. Tondũ we ndarĩ athiĩ. Rĩu handũ ha atuĩke mũtigairĩ nĩ ũndũ wa 180 rĩ, rĩu ithuĩ tũgakorwo twĩ bara, tũgathiĩ tũkĩmera horera horera, na nĩkĩo twĩraga andũ tulia. Wacha mdogo. Tulia. Wacha pressure. Wacha pressure, tulia, nĩ ũrĩka atĩa. So gũtingĩkorwo kwĩna Gen Z gũtarĩ na boomer, gũtingĩkorwo na gũtarĩ na Gen X. Ũguo kĩrĩa gwĩthiaga nĩ atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũkinyagĩria rũu rũngĩ ũhoro, ĩ rũu rũngĩ rũgakinyĩria rũu rũngĩ ũhoro. Ũguo tũtingĩhota kũmeheria na tũtingĩhota kwaga gũtwarana rũmwe nao. Haya, kĩrĩa tũrabatarania kũmeka nĩ kũmahe space, tondũ nao mena hinya mũingĩ mũno. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna twĩna retreat ya youth, tũrarĩ na kĩũngano kĩa youth kĩega mũno gũkũ, na kĩrarĩ na andũ othe, na youth nĩ tũrakĩmagaĩte, no twĩna kĩngĩ December 18 to 20. Nĩ nĩkĩ tũrenda gwĩka? Kuma haha nginya hĩndĩ ĩyo megũkorwo maiyũrĩtie mĩrukĩ. Mũngĩmarekereria 25 mũgakora gũtirĩ ngiri ĩtarĩ bunje, nĩ tũmwana tũu gũthiũrũrũka Kenya. Gũtirĩ ũndũ gatangĩka. Ona no kahote ona andũ 10, tũirĩtu 10. Rĩu mokaga tũkamanyita, tũkaruta mĩrukĩ ĩyo tarĩki ici 3, tũkamahe space ya gwĩka ũrĩa makwenda, no tũkamatara ũngĩka ona mũndũ onaga ona mũndũ ekaga ona mũndũ ekaga ona, no ũkamahe space yao. Rĩu kĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmagiria rĩ, nĩ gwĩka ũguo maraigua gwĩ kwega under your watch, ũmaroreire. Ndĩrenda kũria watũma nyende kũria kĩũria. Thank you. You're dealing them in the right way. Now, how do you deal with them when it comes to love affairs? Andũ aya rĩ, I believe kanitha waku nĩ ũnyitithanagia ũnyitithanagia andũ. Ona Juma ndarĩ na ũhiki. Ona Juma warĩ na ũhiki. How do you deal with Gen Z na millennials? Tondũ ũrĩa maratwara syllabus nĩ ihenya rĩingĩ. Na marateng'eria syllabus mũno. Maracemania ũmũthĩ, rũciũ magathiĩ ũgakora nĩ mathire kwa mũirĩtu. Makanjia kũracia. And then after 2 years, one year, ũkona ihiko icio nĩ itirĩ ho. Those marriages are normal. What counsel mũramahe nĩgetha at least they slow down? Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, counseling ya kuma tene, tondũ ta niĩ nĩ rĩu hikithanĩtie kuma 20 rĩrĩa ndamũrirwo gũkorwo ngĩnyitithania mohiki 2007 no ũmũthĩ rĩ, nyitithanĩtie mohiki igana rĩa kĩndũ rĩa 20 120. Andũ nĩ maragũrana gũkũ. Andũ nĩ mahika. Gũkũ nĩ ndĩrahikithanagia mohiki matandatũ mwaka matandatũ, after every 2 months ngakorwo ndĩna ũhiki, after every 2 months ngakorwo ndĩna ũhiki. Na andũ arĩa nyitithanĩtie aingĩ nĩ acio maretwo Gen Z, nĩo marathi kuma na rĩu nĩgetha rĩu matonye no ndiũĩ kana nĩ mekuma, tondũ makorwo marĩ oĩ matigũgĩtwo acio a mĩaka ĩyo. No kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ũrabatara kũmonia nĩ hatari ya kũhanyũkĩra mũtũrĩre, tondũ rĩu thĩna ũkoragwo arĩ ũcio. Na ĩraria atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ, ta tegai matũ mũigue kĩrĩra kĩa gĩakwa, inamĩrĩriai matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria. Gũtumũra kanua njarie na ngerekano, njitũrũre thimo cia maũndũ ma tene marĩa twanaigua na tũkamenya. No igua nĩ ariba kũrĩ tene. The Ũguo past. Yeah, if you cannot refer to the past, you cannot know the Future. future. Nĩguo. So any future yambagĩrĩria na the past. Na ta rĩu gĩtũmi kĩrĩa haya ũngĩthiĩ kwanyu rĩ, ũrore kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ genealogical rĩ, ndũngĩmenya waumĩte kũ. Na nĩkĩo twaragia ũhoro wa Kenya, who is the first president? Ya Kenyatta. Okay, why? Tũrarega kwaria ũhoro wa Ruto nĩkĩ? Because we want to know where we We started. came from. Yeah. When we know where we came from, we will know where We are to go. heading. Tondũ ta number one, rũciaro rwa thamaki rĩ, rũtitigaga gũtuĩka rwa thamaki. Mũndũ ũmwe araugire atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ mũronire ngathĩti-inĩ, andũ ĩrarĩ ngathĩti-inĩ, arauga in the next 20 years to come, our president will be Ngina Kenyatta. Nĩguo araugire. Mũmbunge wa Nyĩrĩ, wa Matangi, etagwo wa Matinga. Wa Matinga. Wa Matinga, nĩguo araugire. Araugire ũguo nĩkĩ? Tondũ anytime kwagĩa na mũndũ mũthure as a king, nĩ kũgĩa na akorwo yarĩ as a king kuma tene, tondũ Kenyatta family was a king, tondũ maumĩte kwa maumĩte Uganda. Do you know that? Yes. Maumĩte kwa andũ aya metagwo Bunyala. Uganda. Bagandas. Na nĩ arĩa matwaranaga na kĩrĩa kĩu na the kingship ĩyo. Nĩkĩo kĩratũmire one Uhuru nĩ arathanire. Niĩ njugaga nĩ njamba njamba kana Jomo, nĩyo ndĩciragia, no we arauga ti Jomo kana njamba, mũndũ ũgakorwo president wa Kenya nĩ Ngina. Nĩkĩ areka? Araruta future, araruta kĩndũ twĩtaga history, akamĩrehe into the future. Ũguo gũtarĩ na history rĩ, gũtirĩ na future, na nĩkĩo arĩ o nginya generation ĩtwarane ĩrĩa ĩngĩ. Maandĩko makauga atĩa haha? Arĩa marĩa twanaigua na tũkamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra, tũngĩkĩma tũtingĩmahitha ciana tũtingĩmahitha ciana ciao, tiga twĩrage rũciaro rũrũ rwĩ thutha ũkumio wa Jehova, nginya ũhoro wa hinya wake na maũndũ marĩa mamagania maneka, nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu, akĩũtua kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha nĩ gwatha athire maithe maitũ atĩ maũndũ macio tũmenyithie ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrũ rũrĩa rwĩ thutha rũmenyage, rũmamenyage, o rũciaro rũrĩa rũciarĩtwo nacio ciarahũke ciĩre ciana ciacio. So nĩ kamũtĩ Karanenganĩrĩrio. Karanenganĩrĩrio from the what we call the history, from the beginning, nigetha tuthiĩ to the future. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya Andũ anyu no menye ũrĩa kũgũranagwo rĩ, no ũcokire marĩa nĩgetha ũmenye mũtiagũranaga na na nĩ aga mũtatwaranaga nao. Na mũndũ ũmwe arauga ciugo irarĩ nditũ mũno na ndĩreciciririe ndĩ toro ndĩraga toro, tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ gũkorwo tũraruta thuruarĩ o harĩa hothe tweciria. Mwanake na mũitumia mũirĩtu araruta thuruarĩ harĩa akwenda, akauga unajua hii ni friend yangu. Arauga atĩrĩrĩ, ũkĩohora thuruarĩ ũrute rĩ, ũkamba kũmenya a maithe manyu makuire marĩ arũrĩ, ndũgatukanie ndũrĩrĩ toro. You see? Ũguo wagĩrĩirwo nĩ ũgĩthiĩ kũmĩcomora ũgakorwo ũkĩmenya ũyũ nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ na we wĩ wa rũrĩkũ, nĩgetha ndũgatukanie, tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũgũrũki ũingĩhe nĩ tondũ andũ matiratuĩria kĩrĩra gĩa tene. Aya, Jeremia arauga atĩrĩrĩ, Jeremia 6 nĩgetha Jeremia 8 nĩgetha tume hau tũingĩre kĩu kĩngĩ ũkũnjũrĩtie. Jeremia 8 kamũhari ga 16 na 6 na 14, nĩ kamũhari ka 14, kaugaga atĩrĩrĩ, nĩ Jeremia 6 tondũ twathoma 8. Ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, rũgamai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩrĩa kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ, ĩrĩa yerekereire, nĩgetha mũmĩrũmagĩrĩre, nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka. That is the word of God. Mũrũgame magomano-inĩ ma kĩ? Ma njĩra. Mũtuĩrie kĩrĩra kĩa maũndũ ma tene ũrĩa matariĩ. Ũguo nĩgetha tũhurũke rĩ, tũbatiĩ kũmenya tene gwaikaraga atĩa, tondũ ngoro citũ kĩrĩa ciĩkĩte ona ndũrĩrĩ rũrũ kĩrĩa kĩratũma wone matiraigua, maraga kũigua tondũ kĩ? Matirenda kĩrĩra, matirenda kwĩrwo. If you can read in the book of Isaiah chapter 3, na thĩna wakwa rĩu ndambĩrĩria kamũhari kau nĩ ngũmũthomithia mũno, tondũ rĩu ũcio nĩguo wĩra wakwa. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa ibuku rĩa Isaiah, I think Isaiah chapter 3, ĩrauga atĩrĩrĩ kuma kamũhari ga kĩ ka mbere, nĩ ũndũ Mwathani Jehova mũnene wa ita augĩte ũũ, nĩ akwehereria andũ a Jerusalemu na Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra, ona rũthanju rwa andũ arĩa andũ rũrĩa metiragia naguo, naguo ũguo nĩ ta kuga amehererie mwĩhoko wothe wa maĩ na irio, ona amehererie mũndũ o wothe wĩ hinya. Andũ nĩ gũthira marathira arĩa me hinya, na nĩ magũthira, na ti aingĩ mũno atigaru. Ningĩ ũraigua athuri nĩ maretherwo ndawa cia mandacu. Uchi power. Icio nĩ tũgũka kwaria. Ona mũndũ wa ita na mũciri na mũnabii na mũragũri na mũthuri wa kĩama na mũnene wa thigari 50 na mũndũ mũtĩĩku, gũtirĩ mũndũ rĩu Gen Z ĩngĩtĩĩa, na mũheani kĩrĩra na mũthingi wa ithitũ na mũndũ mũgo mũgĩ, ciana nĩcio ngatua anene ao na nĩ magathagwo nĩ tũkenge, nĩ ũndũ nĩ makahinyĩrĩrio, o mũndũ ahinyĩrĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ, na o mũndũ ahinyĩrĩrio nĩ mũndũ wa itũra rĩao. Mwana nĩ akang'athĩria mũthuri wa kĩama o nake, na mũndũ ũrĩa ũtarĩrĩri okĩrĩre mũndũ ũrĩa mũtĩĩku. Nĩguo kũrĩ ũmũthĩ. Rĩu kĩrĩa kĩratũma gũkinye haha rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ na history. Yes, yes, yes. Gũtirĩ na gũcoka thutha. Tene rĩ, nĩ tuokagĩrĩria andũ itĩ ngari-inĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ. Ai. Mũndũ aikaraga akauga tondũ ndekuona akĩingĩra ndanona nĩ njihũru. Okay. Uiguaga ũngĩ akiuga mimi mtu nitaondokea, nitasema nitaondokea kiti. Ni kipofu juu hakuona gari imejaa. No tene kwarĩ atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩonire Mũkũrũ. Mũkũrũ, Yeah, mũritũ. Mũndũ yone, mũndũ wĩna thĩna. Ta rĩu ndĩronire mũthuri, na no ũndũ wa kawaida, akua kĩ kĩ kĩmo kĩ kĩ ici imwana ici ciĩtagwo ciana ici. Rĩu agakĩhihinya ĩ ikarĩra, araina ũguo haha ũguo ngari-inĩ. Araina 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 araina, mutumia wi hau arona mundu ni athinikire muno, aramũkĩrĩria, araikara, areheria macuka, arakinyita ũguo, ambĩrĩria kũmũrora ũguo, rĩu arambĩrĩria we njeherera we gĩcunjura. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ na history. Warora rĩ, ũgũkora atĩrĩ, ndarĩ na kĩ na history, tondũ maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩ ekagwo, na kĩrĩa gĩothe ũgeka, ona kĩngĩaga kũrĩhio hĩndĩ ĩyo, gĩtonyaga harĩ we thutha-inĩ, na no ũgekwo ũguo. Nĩkĩ mwanake ũmwe gwĩka ũguo ĩ, agathiĩ akanyita ithe, akahũra, amũhũrĩra nyũmba, agacoka akamũnyita tũgũrũ, akoya igũrũ, agakururia. Rĩu gathee gakĩrutwo thenderi ikũgĩa mwaki, grrrr, gakururĩtio. Akinya ngĩti-inĩ rĩ, ithe akĩmwĩra, ndũkangerie hau, ndiamũkĩririe hau. Ũguo nĩ kuonania ithe nĩ ahũrĩte. Ũguo no ageka atĩa? No akahũrwo, na tondũ ndaturĩrĩtie kĩrĩra rĩ, nĩkĩo kĩna thĩna. So nĩgetha tũkinye hau rĩ, no wega kũrora kĩrĩa ũreka, nĩgetha ndũgakorwo ũguo ũreka rĩ, nĩ gũkinyĩria ũrakinyĩria kĩrumi kũrĩ rũrĩrĩ rũu rũngĩ. Ũngĩrora wega rĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu Gen Z rĩ, itingĩhota gũikara ciĩ ciki, ona Alpha matigaikara marĩ aiki, ona Beta matigũikara marĩ aiki. Nĩ marabatara andũ a kũmaruta nĩgetha mathiĩ o makĩmenyaga. Na andũ acio rĩu wĩra ũrĩa mekũruta nĩ mũnene gũkĩra wa tene, tondũ rĩu andũ arĩa mara deal nao nĩ rũrĩrĩ rũrĩa tũgũthomete thĩinĩ wa Habakuku ĩmwe, rũĩ rũtangĩigua, rũtangĩigua thuri, rũtangĩka atĩa. Ona haha no waigua thĩinĩ wa Isaia, nĩ akanina, nĩ akanina, nĩ akanina, aranina nĩgetha rũĩ rũrutuka rũrũ rwĩnyarire, tondũ kwerirwo kanyoni keruguti keninaga njoya. Rĩu nĩguo rũruka rũrũ rũhana, na maĩ mangĩhiũha mũno kana mwaki ũngĩhiũha mũno wĩtunyaga nyama. Rĩu nĩ nyama mareka atĩa? Maretunya. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk, rĩa ti Habakkuk, I think nĩ ibuku rĩa ndĩrenda kũrĩtua rĩo rĩega, tondũ nĩ Amos nĩyo ndĩretha. Amos 8 kamũri ka 15 nĩ karakwĩra wega mũno atĩ nĩ kũrĩ hingo gũgakinya anake arĩa njamba na airĩtu arĩa njamba nĩ makaringa kagera werũ-inĩ magĩetha kiugo kĩa Ngai na matigakĩona. Nĩkĩ? Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa ĩno nĩyo ĩtagwo nyamũ ĩno ĩrĩa ĩkũmenyithagia ũrĩa ũreka, atĩ tũmĩtaga atĩ ndũĩ ĩrĩa ĩkuonagia TV ĩgũtũmĩrwo atĩa, tondũ nĩyo Manual. Manual. This is the manual of life. Manual yaku rĩ, nĩ Bibilia ĩrĩkũ? Manual ĩno rĩ, ĩkuonagia ũrĩa ũgũtũra. Ũguo andũ aya mangĩaga kũ directwo ũrĩa mĩthiĩre ĩtariĩ rĩ, hinya wao maũtũmĩrĩre na gwĩka maũndũ, matigatũmĩre na kũgeria maũndũ, matũmĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũgũkora andũ acio me mbere mũno. Ta rĩu rĩ, kũrĩa ndutaga wĩra rĩ, andũ acio rĩrĩa mararemirwo nĩ wĩra tondũ nĩ akũrũ rĩ, maretire kĩmwana kĩao kĩnini, rĩu gĩtwarĩte factory ĩrathiĩ, rĩu nĩ ĩragĩa mbia, tondũ wona werirwo nĩ ũkarĩhwo rũciũ, nĩ ũrarĩhwo. No kwĩna andũ tũrĩ kuo twetereire mbeca cia 2016 itirĩ ciarĩhwo. Iraga kũrĩhwo nĩkĩ? Tondũ iratwaragwo nĩ andũ akũrũ, rĩu magakorwo matiratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩmuonia gacĩra karĩa kagĩrĩire nĩ kũgererwo, agere njĩra-inĩ ũguo ahana ndege ekũmbũka kũraihu mũno, no nayo ndege ndĩgũaga ndoro-inĩ. Rĩu anake arĩa twĩ nao mahana ndege, gũtirĩ handũ ĩtareka atĩa na nĩ dangerous, tondũ no ĩthiĩ ĩnyoroke ũkore nĩ yoraga andũ. Na nĩkĩo kĩratũma wone ta rĩu ũngĩrorera wega andũ arĩa twĩ nao, ona niĩ nĩ ndĩronire nginya heshima arĩa twĩ nao, acio tũreta Gen Zs arĩa tũrathurire, nĩo mathũkĩte mũno. In fact, ndĩna ũmwe ũtangĩnyita thimũ ũguo nĩ kũinaina, anyuĩte njohi ĩkamũnina, tondũ aronire mbia iramũgia, ndararirikana kwĩna kũndũ agatiga. Mũndũ arona mĩaka ĩyo, akona mĩaka 5 tarĩ mĩaka 50, akariganĩrwo mĩaka 5, it's only 60 months. Ndũĩ mĩaka 5 andũ monaga tarĩ mĩingĩ, it's only 60 months. Na ndũkae kũriganĩrwo kwĩna hathara nyingĩ mũno gũkorwo ũthiĩte, kwĩna kũrĩha kũingĩ, kwĩna mbirũ nyingĩ ũkũrĩha, kwĩna kĩ. Na ta rĩu niĩ rĩ, nĩ kwĩ hingo ndandĩkĩtwo nĩ Kĩmunya, na one day rĩ, Kĩmunya nĩ andĩhire mbeca. One day ndirenda kwaria atĩ na itherũ, ndarĩhirwo 7.5 million mũthenya ũmwe, ciakĩrĩtwo gakonia. Gĩgakĩrwo kakatoni. Rĩu niĩ nda andũ manjũragia ngamera nĩ betiri nyendagia. Ona ndekĩrĩte kĩratathi kĩa betiri kĩa Exide. Ndathiaga ndaũrutire kuma Grand Regency, ndathire ũguo ciĩ magũrũ tondũ ndiarĩ na ngari. Ngari yakwa ndatigĩte River Road tondũ ndioĩ handũ hangĩ ingĩiga ngari. Ũguo ndathire ũguo ngĩkinyaga mbeca nginya ngĩkinya River Road ciĩ gakũnia-inĩ ka mũcere. Ngĩcitwara Don Home. No ndaiga mbeca icio ciakwa ciothe akaunti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mathĩna marĩa mekuo, ndũngĩiga makĩria ma mirioni ĩmwe ũtaheanĩte gĩtũmi. Ndaciga akaunti-inĩ, ndakomire o toro o ũrĩa ngomaga. Na ndakomaga thĩ, na nokuo ndakomire. Tondũ ndingĩoywo nĩ nĩ mbia. In fact gũtirĩ ũndũ ciĩ, ndiaumire mũthenya ona ũmwe thiĩte kũrĩa nyama nja. Ona mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga nĩ twatũmanire nyama ngĩtũmana kiro 3. Ũtukũ tũkĩrĩa tũkĩrigwo nĩkĩ kĩu tũrarĩa kĩranunga tondũ kĩarĩ na kaũndũ. Ngĩhũrĩra andũ acio thimũ othe makĩnjĩra nĩ tũrarigwo no nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ kana rĩu ithuĩ tũreka atĩ rĩu tondũ rĩu gwakwa rĩu niĩ ndarĩagĩra kũngĩ na marĩagĩra kũngĩ. Ngĩmera ta nungĩrai moko. Manungĩra tũgĩkora nĩ ngui twarĩa. Yarĩ gĩtĩ. Mũrĩkeka ũguo kĩigua nĩ akũga. Rĩu ithuothe tũkiuga mũthenya ũyũ ũngĩ tũthiĩ tũkorie mwene. Akĩtwĩra aya mũrendeirio ngui ĩ. Nyama ĩyo mũrendeirio thiĩ mũmĩrehe o ũguo. Hĩndĩ ĩyo ĩmwe. Waigua kũmũrũma. Tũmũcenjerie. Nĩguo ndakuga atĩrĩrĩ, na simple terms, mũndũ ndabatiĩ gũcenjia mũikarĩre nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. No nĩgetha ndũgacenjie mũikarĩre, no ũkorirwo wĩna mũndũ ũragũtara ũrĩa ũgũikara. Kĩrĩa kĩratũma Gen Z mathiĩ ũguo marathiĩ, marathiĩ tondũ matirĩ marona mũndũ wa kũmera haha, tiguo hathiaga haha, tiguo hathiaga. Rĩu nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, matikae kuona andũ aya ta matarĩ gĩtũmi. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Ecclesiastes chapter, chapter Ecclesiastes rĩ, nĩ mũhubiri kana Kohelethu. 8 mũhari wa 11. Rĩu gĩkĩ rĩ, no nyende gĩtarĩ andũ mũno na ndiĩ kana nĩ mekũigua, no no nyende kĩmarĩrie. Gĩkĩ nĩ gĩkũmarĩria. Gĩkĩ reke kĩmarĩrie. Nĩgetha ũmenye ciugo ici ngwaria. Kĩrauga atĩrĩrĩ, 8 mũhari wa 11. Kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa ngwĩciria nĩ Wahubiri nĩ 11 mũhari wa 8. Ĩrauga atĩrĩrĩ, reke ngwethere kamũhari kau wega, nĩ ndona ti kau no nĩ ngũgetha wega. Karauga atĩrĩrĩ, na reke ndĩgaquote. Na karauga gũtirĩ ithanjĩ rĩngĩtũra, rĩngĩkũra hatarĩ ndoro. Ithanjĩ rĩtingĩkũra handũ hatarĩ kĩ? Ndoro. Kĩu wĩcirie nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ ithanjĩ rĩngĩkũra handũ hatarĩ ndoro. Ũrona? Aca. Ũguo korwo nĩ kũrĩ ithanjĩ rĩgũkũra rĩ, rĩkũruta ndoro-inĩ. Hinya warĩo. Hinya wa ithanjĩ nĩ ndoro. Ndoro. Naguo hinya wa anake nĩ athuri. Hatarĩ athuri acio matingĩkũra. Na nĩ kĩũria kĩũrĩtio, nanga gũkĩrĩ ithanjĩ rĩngĩgĩkũra handũ hatarĩ ndoro? Ũguo korwo nĩ mekwenda gũthiĩ na mbere aya rĩ, no nginya maiguithanie na ndoro. Ke ngũrie, nĩ kũrĩ mũtĩ ũngĩmera handũ hatarĩ tĩri? Gatirĩ. Nĩ kũrĩ maĩ mangiuma handũ hatarĩ gĩthima? Nĩ kũrĩ iria rĩngiuma hatarĩ ng'ombe? Aca. Nĩ kũrĩ riũa rĩngiuma hatarĩ igũrũ? Aca. Noguo ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩaka hatarĩ tĩri. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, there is still the history kũrĩ andũ aya othe. Na maga kũmaigua na mage gũthikĩrĩria andũ aya, haya tũtirenda kũmalimit. No nĩgetha matwarane no nginya maume thĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ tũroragĩirwo Ojwang. No ko Ojwang nĩ ararĩ na mũndũ ũramwĩra tiga kwandĩka nyamũ icio ndangĩrakuire. No tondũ wa kũthinga matũ, areĩra kũbicana na mũndũ, tũbicane na, reke tũbicane na kĩũria ende gwĩka ũrĩa ũgwĩka eke. Ta rĩu ngwĩroragĩra we kĩbindi-inĩ gĩaku mwĩna Ndegwa Mapesa. Ndegwa nĩ mũrata wakwa. Yes. Ũcio thoguo Ĩĩ. mũrata wakwa twarĩ nake na mũthuri wainaga wetagwo na nĩ akuire, wetagwo rĩrĩ, wetagwo Gĩthae wa Hana, warĩ mũkũrinũ. Nĩ twarĩ na Ndegwa rĩu, hĩndĩ ĩrĩa yothe Ndegwa naina twakoragwo na andũ acio na Heze Ndung'u na niĩ mũrata wakwa mũini namba ĩmwe nĩ Sami Nene. Sami Nene is a great friend of mine na mũtumia wake. Ũguo rĩu no wone generation ĩyo yothe, andũ acio a tene, tondũ rĩu acio nĩo arĩa twanaina nao, arĩa twanatwarana, arĩa ndanateithia, tondũ ta rĩu Gĩthayo wa Hana ndamũrutire ngĩmũtwara Uganda, tũkĩoya clips Uganda, tũgĩũkĩra Bungoma, tũkĩharũka nginya Lamu Kisiwani, tũkĩoyaga clips, gĩcoka agĩũka thutha wa mĩaka ĩna agĩkua, ndagĩtũrire. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, njiguaga wakinya handũ onokorwo nĩ mzee rĩ, ndwaragia ciothe, ũmwĩraga o we wĩ mũndũrũme na ndangĩathana gwaku, ndangĩatha. No hatirĩ handũ hangĩ ũkĩraga hau, tondũ nĩ ũmenyaga ithanjĩ rĩtingĩkũra hatarĩ ndoro. Mweroreri, nĩ waigua, ithanjĩ rĩtingĩkũra hatarĩ ndoro. Na tukwire gũkũ to ma vibes ma story, gũkũ tũragũtara, twagũthomera Bible Tũgagũthomithia. Na twagũthomithia na twakũhoera nĩgetha ũcenjie na twagũtara. Waiguĩra ciugo cia our bishop, Bishop George. Yo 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 yo, ni ũyũ nĩ ũgĩ na insight ĩrĩa tũcemanĩtie nayo for the longest time. What do you think? Rĩu ũngĩaria na language ĩrĩa ya thaa ici ya ithanjĩ rĩ, ndũkarie na lugha ya ndoro, warie na lugha ya ithanjĩ uge atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio nĩ mwaki. Mũhunjia ũcio nĩ ngũri. Rĩu ona mũhunjia ũcio nĩ mũnoma. Rĩu nĩ language ya ithanjĩ, no ũngĩaria na language ya ndoro rĩ, Atĩrĩrĩ baba, ndĩna kĩũria baba. Baba, tũrahunjĩrio, tũraheo kiugo, we weciria ũhoro wa hiki. Ganjĩkire ciugo kanua. Wagweta mũhiki rĩu ndĩrarigwo, hĩ Jehova. Ganjĩkire ciugo kanua. Thank you so much. Thank you ũndũ wa gwĩtwĩrorera Karĩ Kĩ podcast, kũ subscribe, kũ like na kĩ gĩkĩ na gũshare. No no bishop atũheire one hour. Reke ngwĩre, gĩthima kĩrĩa enakĩo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, no maĩ kĩra no no ũgĩ kĩraruta, no ũgĩ kĩraruta, yani we cannot have enough. And you know what, we'll have part two of this. We will have part two, tondũ nĩndamenya ena mĩcemanio ĩngĩ, ena meeting ĩngĩ arenda gũthiĩ. We just took 2 hours of his time, even 2 or 3 hours. Nĩ kwĩrutĩra kũnene Nĩ kwĩrutĩra erutĩire. Kũnene na nĩgetha ahote gũtũtara na kwarĩrie. We fan wa Karĩ Kĩ, please, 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 ĩno episode no nginya ũmĩsave, ũkamĩona rĩngĩ na rĩngĩ. Na harĩa Spotify nĩ tũgũthiĩ ho, angĩkorwo ndũngĩhota gũtinda TV-inĩ kana thimũ-inĩ wĩroreire, you can listen harĩa ngari-inĩ yaku, wĩna ngari ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, just listen, na I think nĩ ũkũigua ũkenete mũno. Thank you so much. Na andũ a Naivasha, andũ watu wa Naivasha, subscribe kwanza kwa hii channel. Hebu kwanza Bishop awaambie wa Bishop awaongelesha, awaambie wa subscribe, subscribe. Ngĩmwĩra mũ subscribe rĩ, tareke ndĩmũthomere tũmĩhari twĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ wa kamũhari. Very nice. Niĩ ndĩ ya kamũhari, tondũ gũtirĩ niĩ mĩaka yakwa yothe njĩragwo nĩ andũ ndatũraga hũraga ndarama gũkũ, noguo nĩguo ma na niĩ njũĩkaine Naivasha nĩ ũndũ wa ndarama, tondũ ndarĩ mũhũri ndarama. Aya. Kũrĩ maomborezi itathiaga. Na niĩ nĩ karĩng'arĩng'a. Ndahũraga ndarama nyĩmbo 203 ũtukũ ũmwe. Nĩrauga ũgĩ nĩ mwega gũkĩra igai. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩte makĩria ma harĩa arĩa monaga riũa, nĩ gũkorwo ũgĩ nĩ mwĩgito o ta ũrĩa mbia irĩ mwĩgito. No rĩrĩ, wega wa ũmenyi maũndũ nĩ ũyũ, atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia mũndũ muoyo ũrĩa wĩ naguo. Hallelujah. Thank you. Kĩu nĩ kiugo Thank you. kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ecclesiastes 7 mweri wa 11. Ndĩrenda gũkwĩra ciugo ici no nyite ũtaneka ũndũ, either wĩ Gen Z, either wĩ boomer, either wĩ beta, ona ndoguo atĩ ndiĩ kana beta nĩ karaigua Gĩkũyũ kana nĩ gakaria ruga ĩrĩkũ. Na either wĩ alpha, either wĩ kĩ, no nginya ũgĩe na ũgĩ. Mbia rĩ na ũgĩ nĩ cigananaga, tondũ Biblia yugaga atĩ mbeca nĩ cihotaga maũndũ mothe. No ũgĩ no ũgũtũrie muoyo no ti mbia. Ũguo kũgĩa mbeca nĩ tũhũ ũtarĩ na ũgĩ, tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kũmenya gwetha rĩ kumanaga na ũgĩ, no kũmenya gwetha rĩ tikuo mũico, kũmenya kũhũthĩra rĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, ndathũkũmaga mbeca acige wega, no athũkũmaga mbeca imũige wega. No mbia itingĩgũthũ, ndũngĩthũkũma ũcige wega kana ũthũkũme ikũige wega ũtarĩ mũgĩ. Amba wethe ũgĩ, na ũgĩ rĩ ndwethagwo harĩ indo iria mũhanaine. Ũgĩ wa indo iria cia magegania nĩ iria ciumaga kwĩ the ancients, indo iria cia tene, tondũ onokorwo ũgĩ ndumanaga na ũingĩ wa matukũ, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eleazaru augire, ndumanaga, Elihu augire, ndumanaga na ũingĩ wa matukũ. Ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ kũrĩ ũgĩ. Andũ acio me ũgĩ ikaraga thĩ nao. Mũndũ ũmwe araugire ciugo ici, ũngĩikara na andũ atano ogĩ, ũgũtuĩka wa gatandatũ mũgĩ. Ũngĩikara na irimũ ithano ngĩgu, ũgũkorwo wĩ the six idiot. Ũngĩkorwo wĩ itonga, ũikare na itonga ithano, itonga ndongu, namba ithathatũ ũgũkorwo arĩ we. Nawe ũngĩikarania na andũ ng'ombe, ũikare na andũ atano ng'ombe, ũgũtuĩka ya gatandatũ. Ng'ombe ĩno. Ĩ ng'ombe. Rĩu thikĩrĩria haha, etha ũgĩ na wethe makĩria. Ĩno channel nĩ subscribe, ũcoke ũmĩshare. And Na like. ũndũ ũrĩa wa magegania mũno nĩ kũ-like, tondũ kũ-like nĩ kuga nĩ waigua, nakuo gũ-subscribe rĩ nĩ kuga nĩ watonya, gũ-share rĩ nĩ gũtwarĩra acio angĩ onao maigue, tondũ nake kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Ũngĩmenya wĩ wiki ũcoke ũkue, wĩra ũcio nĩ wa tũhũ. Na kaburi-inĩ nĩkuo kwĩna ũgĩ ũrĩa mũingĩ mũno, andũ matandĩkire mabuku me kaburi makuĩte. Tiga gũikara hau na ũgĩ ũcio wĩ naguo, ũkĩra ũgaĩre arĩa angĩ. Ona niĩ gĩtũmi gĩa gũikara thĩ haha ngwarĩrie ndi atĩ nĩ tondũ nĩ na kĩndũ nguona, no nĩ tondũ ũguo nĩguo tu ingĩkinyĩra andũ ngiri nyingĩ maigue ũhoro ũyũ ngĩũheana, maũmenye. Noguo noguo ngĩtũma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkagĩa na andũ angĩ makaheana kĩrĩra ta kĩrĩa ndĩraheana. Ona niĩ he handũ nyumĩte. Hey, hallelujah! Yo! Yeah. Oh, eh. Hey, by the way. Njĩtagwo Bishop George wa Rũĩ, mũhunjia mũĩ mũno, rĩtwa rĩngĩ etagwo wa Mũthũkũmi. Hunjagia makanitha metagwo Joy in Christ Fellowship Church. Ũngĩũka ũnjage Naivasha, ndũkae gwĩciria ndĩ kũndũ ngĩtubĩra, ndĩ kũndũ kũngĩ ndĩraheana ũhoro, tondũ ngĩhunjagia Kenya yothe. No gũkũ nĩ kũrĩ mũhunjia etagwo James Kariũki Nyagĩ, na nĩwe resident pastor. Niĩ ndĩ overall pastor wa makanitha mothe ma Joy in Christ, makanitha maitũ mothe thĩinĩ wa Kenya. No gũkũ gwitũ kanitha wa Naivasha as the headquarter, twambagĩrĩria gĩthomo 1:30, nĩrĩo andũ maingĩraga makambĩrĩria gwĩtwara mbere-inĩ ya Ngai, makahoya makahoya nginya 2:30. Tũkambĩrĩria praise and worship nĩ ũndũ wa kũthathaiya na gũtũgĩria Ngai nginya 3:30. Tũgakorwo twĩna ndagĩka 15 cia kũina wega, tũgacoka tũkambĩrĩria 9:45, tũkambĩrĩria gĩthomo kĩrĩa gũkũ gwitũ kĩambagĩrĩra na kiugo kĩa Ngai. Tũhunjagia 2 hours, ithaa rĩmwe na nuthu rĩa kĩhunjio kĩnene na ndagĩka 30 cia kĩhunjio kĩa mahoya. 5:45 tũkambĩrĩria service ĩyo ĩngĩ, na nĩyo ya kũina ya maũndũ mau mangĩ, tũkarĩkia 7:30. Tũkoragwo gũkũ gũkuhĩ na thibitarĩ ĩtagwo Light Hospital, twĩ thutha wayo, behind Light Hospital. Nyũmba ĩyo ĩ hau ndaihu thutha wa Light Hospital, nĩ ndaihu nginya gũkĩra Light Hospital. Nĩ ũkuona ũngĩũka ũtukũ, rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo Joy in Christ rĩakanaga ũguo nginya barabara, mũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmenya, na tondũ nĩ rĩakanaga ona na kũrĩa bara-inĩ noguo tũreka. Na ũngĩũka nĩ ũgũkora na gũkũ gwitũ twĩrĩtaga the church on move. May God bless you.